Mbĩtĩka cia Kajiado Branch League igathakwo mũthenya wa rũciũ. PJ Dave makang'ethanĩra na Kiserian, KIHBT mang'ethanĩra na Koroi gũkũ Roses FC makang'ethanĩra na East Africa University. Mathako ma quarter finals ma Kenya Youth Inter-Counties Association League mwena wa Gita magakorwo Gita Stadium. Gita Young Star magathaka na Black Star thaa 7 cia mĩaraho, nao Aberdare FC mathake na Munyaka FC thaa 9 cia mĩaraho. Kirinyaga Maisha County League marĩa magakorwo Kenyaga Stadium ikiringa thaa 4 cia rũcinĩ. Karũmandi makang'ethanĩra na Kabonge thaa 6 cia mũthenya Rũkenya mang'ethanĩra na Thaita. Thaa 4 cia mĩaraho Sportive mang'ethanĩra na Kenyaga, nayo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Kiamũtũgũ mang'ethanĩra na Hot Star. Mbĩtĩka cia kĩama kĩa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa magakorwo Ting'ang'a Primary School mwena wa Kiambu. Ting'ang'a Superstar makang'ethanĩra na Super Lion thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Na Muthiala Kirenga World Tournament marĩa magakorwo Kibarage Primary School. Royal magathaka na Morning Star thaa 6 cia mĩaraho. Bad Boys mang'ethanĩra na Gĩtithia thaa 8 cia mĩaraho. Nao Keep Change Mobile na Scheme thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Ngui.